Thoko ya miji makiria muthemba wa Sugar Snap Peas na Mangetout nĩ ĩrĩgirwo kũgacĩra thutha wa ngwatanĩro ya Ũrũmwe wa Rũraya EU kweheria mũkana ũrĩa yagathĩkĩire ĩkĩgiria wendia wa magetha mau thoko-inĩ ya Rũraya. Mũmera ũyũ ũhandagwo makĩria ũrĩ wa kwendia nja ya bũrũri na igethagwo ĩrĩ makombe kana ĩtanakũra biũ. Mũkana ũyũ wahagĩkĩtwo mwaka wa 2013 thutha wa arĩmi gũkorwo magĩtũmĩra ndawa cia mĩmera gũkĩria gĩthimi kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ EU. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga wendi wa arĩmi na kwĩrutanĩria kwao harĩ gũthingata mawatho na mĩtaratara ya thoko ĩno nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa kweheria mũkana ũyũ. KEPHIS yugĩte atĩ ona kũrĩ ũguo magetha ma arĩmi a Kenya nĩ marĩhĩtũkagio ithimi-inĩ mwanya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marakinyanĩria mawatho ma thoko ya EU. Mabũrũri ma Rũraya nĩmo makoragwo marĩ thoko ĩrĩa nene ya magetha maingĩ ma bũrũri wa Kenya ta mahũa, mboga na matunda, na koguo kweherio kwa mũkana ũcio nĩ ũndũ ũgũtũma arĩmi mambĩrĩrie gũkũngũĩra kĩo kĩa moko mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.